Nĩ monanio ma ũrĩmi marĩa marathi na mbere kĩharo-inĩ gĩa Gĩtũũro kaũntĩ-inĩ ya Meru marĩa mambĩrĩirie mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Monanio maya magucĩrĩirie arĩmi na makĩria arutwo a kuma cukuru itiganĩte arĩa mathomete gĩthomo kĩa ũrĩmi wa 4K Club. Kwa hivyo ningeimiza mashule yote, watoto wako very ready to learn these skills. We only need a positive attitude from the teachers. Because as now in this curriculum of now CBC, we are learning agriculture, and the skills that I get from the 4K Club, I use them at class. Linturi eranĩire atĩ thirikari nĩongereire bajeti ya ũrĩmi wa mĩraa nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio. Government is implementing the Mira revitalization program, and in the next financial year 2023-2024 the Mira industry project has been allocated 130 million for dams, water pumps, capacity building for farmers, and the government has also developed and gazetted the Mira regulations 2023, which were published under I-400 on the 17th of April. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ ũngĩ ũgwetetwo monanio-inĩ maya. Gavana Kawĩra akiuga nĩ ekũheana ng'ombe cia iria nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũcio bajeti-inĩ ya kaũntĩ ĩyo ya mwaka ũyũ. Agriculture will play a great role in fulfilling my commitment of making Meru happy. Towards this, I have set aside funds to support needy households with appropriate daily cows. In addition, we have various activities supporting the local poultry, sorghum, avocado, macadamia farmers. Linturi ahinyĩrĩirie andũ ethĩ kũingĩrĩra ũrĩmi na makĩria wa kĩrĩu mũno mahote kwĩguna naguo rĩrĩ kũrĩ na wagi wa mawĩra. We want to ensure that the young people participate in food production and try to erase the notion that agriculture is for the old. Monanio maya matanyĩtwo kũinĩkĩrĩra rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.